Kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 7 mweri-inĩ wa kanana nĩ kiumia kĩrĩa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rũthurĩte gũthomithia andũ bata wa kuongithia ciana cia ngenge, magĩkĩrĩra bata wa gwĩka guo mĩeri 6 ya mbere mwana atakũheo kĩndũ kĩngĩ orona kĩ. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10, kambĩini ĩno nĩ ĩteithĩtie mũigana wa ciana iria irongithio mĩeri 6 itekũheo irio wongerereke na gĩcunjĩ gĩa 10 na gũkinya gĩcunjĩ kĩa 48 harĩ igana, no itanya na muoroto wa mwaka wa 2030 nĩ gũtigĩrĩra mũigana wa ciana ici nĩ wakinya gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana. Gũkorwo atumia magĩcoka mawĩra-inĩ thutha wa kũgĩa ciana nĩ ũmwe wa mĩhĩnga mĩnene ya gũkinyanĩria kuongithia ciana mĩeri 6, na nokĩo mwaka ũyũ WHO ĩthurĩte gũtwarithia kambĩini ya gũteithĩrĩria atumia arĩa marĩ mawĩra-inĩ gũthiĩ na mbere kuongithia ciana ciao. Anne Wambui, mũikari wa taũni ya Narok, no ũmwe harĩ atumia arĩa mekorete na mũrigo wa gũcoka wĩra marĩ na ciana nini, no akauga gũtuĩka nĩetĩkĩrĩtio nĩ mũmwandĩki oke na mwana wĩra-inĩ ti ũndũ mũhũthũ kũiganania kũruta wĩra wake na kũhe mwana mathaa marĩa mamwagĩrĩire. Sometimes mtoto husumbua na uko na customer, so inabidi unaomba customer time kwanza unyonyeshe mtoto, ukimaliza unaendelea tena kushuka customer. Kũhe atumia rũtha rwa gũthiĩ kũgĩa ciana, kũmetĩkĩria makoya ihinda rĩa gũthiĩ kuongithia ciana marĩ mawĩra-inĩ, o hamwe na kũmathondekera handũ keheri-inĩ ha kuongithĩria ciana ona kana ha kũrutĩra iria, no mamwe ma maũndũ marĩa andĩkani marahinyĩrĩrio gwĩtĩkĩra gũkinyanĩria. Kũringana na riboti ya rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ KNBS ya mwaka wa 2022 ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, ciana nyingĩ iria irongithio itekũheo irio nĩ cia aciari arĩa marĩ na gĩthomo irĩ gĩcunjĩ kĩa 66 harĩ igana, rĩrĩ ciana cia aciari arĩa matarĩ athomu irĩ gĩcunjĩ kĩa 49 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.